na njira ĩrĩa rĩngĩ aingĩ marakĩrĩgĩrĩra nĩtukorwo tũkĩmata nĩ gwaga ũndũ ũmũthĩ akagati warugĩte nĩguo mũteti no agwĩte Kamau ũmũthĩ no rũciũ igue nĩ ũrĩ rĩtwa rĩa gũbatithio nĩyo ndiragũtĩte Kamau na marauga ona ũrĩa kwahapĩnire mwaka-inĩ wa 2017 kana 18 March thĩinĩ wa ngeithi iria ciakĩhanĩkire rĩ na ũkĩerirwo nĩ ikahanĩka rĩ 2016 hau ũguo rĩ tũrorete 2017 tũkĩerirwo nĩ gũkahanĩka ũndũ ta ũcio tũgĩetĩkirie anyway nĩ Kenya na ũteti rwĩragwo mandago tũrĩa tũtikawĩige ngoro-inĩ tũige mahũri-inĩ wahuria rĩ ũgathiũthiĩte mandago nĩ kwenda ekĩrwo list-inĩ ya wahenga nĩ ateithĩrĩirie hau mũno tondũ andũ aingĩ nĩ magĩkĩwĩkĩraga ngoro tũgĩthiĩ na mbere kĩigĩra gathĩ-inĩ ka mũgwanja gagĩthĩti ya The Daily Nation kũrĩa ayuthi makoretwo magĩkĩũrio maingĩre mwena wa the digital economy nĩ amu wagĩeterera gũkorwo ũgĩkĩandĩkwo handũ ũkĩkwandĩka hakwa kawĩra nĩ ũgũgĩetangĩrĩra tondũ na nĩ ndĩrangĩra mwena wa digital nĩ ĩrandeithĩria gũtinia andũ ta 10 rĩrĩ maũndũ magĩthiĩte na mbere na kũrutwo gũkũ bũrũri-inĩ ũgakĩrĩkana atĩ aingĩ nĩ makoretwo magĩthoma mathukuru-inĩ magĩthoma maũndũ makĩgiĩ ICT koguo knowledge ya ICT menayo koguo maũndũ makĩgiĩ gũkorwo ũgĩthomera kana gũkorwo ũgĩthomera kana ũgĩkorwo mũkĩruta mawĩra maya ma online maũndũ ma digital rĩ nĩ gũkorwo easy hakĩrĩ mbeũ njĩthĩ mark ĩno nĩ njĩra ĩkũhota gũkorwo ĩkĩambatia economy ĩrĩ ya bũrũri ndĩrĩ ndĩrakĩaragio kũrĩa mwena wa Kabarak University rĩrĩa gũragĩkorwo gũkĩhingũrwo rũhonge rwa ICT mwena ũcio kana magĩkorwo makĩrĩ na ũndũ wa 11th International Research Conference nĩyo ĩragĩkoretwo ĩkĩhanĩka mwena ũcio wa Kabarak University president wa kũrĩa Baringo rĩ ndarakĩrĩ kuo na gĩkorwo kĩgũcokia ũteti-inĩ hanini rĩ he mũndũ tũraragi nake ira handũ kĩinũka na gĩkorwo akĩnjĩra ĩno noyo nyũmba ĩrĩa tũtiganĩtwo nayo ya thĩinĩ wa hierarchy ya ũtongoria wa bũrũri gũkũ bũrũri-inĩ noyo nyũmba ĩrĩa tũgĩtigĩtwo nayo gũkĩona ũrĩa gũkĩgarũra kana rĩngĩ tũhota gũthiĩ na njĩra ĩyo tũtigĩrwo kĩũteti kana kĩmũhuko tuge nĩ kĩũteti gwa thaa ici nĩguo gũrakĩrĩkana mbarĩ ya Kenyatta rĩ tũtiakĩrĩkia kũrĩa kũngĩ nakuo rĩ tũtikĩrĩ ũguo na gũkũ kwa Gideon rĩ tũtikĩrĩ ũguo no ndĩkoragwo ndĩna inspiration kana mũthenya ũrĩa njĩtagĩrĩra rĩ nĩ ũrĩa tũgakorwo tweterere atĩ Mwangi angĩrũgama no athurwo ũngĩ angĩrũgama no athurwo Karũ angĩrũgama no athurwo tondũ nĩ tweherera harĩa harĩ gym fulani tũingĩra ikireka rĩngĩ rĩa wathani rĩu nĩ ndikora ngĩthiĩ gũthiĩ kũrira gwenda kũria tondũ kĩrahũthagĩrwo hau thutha no nĩgĩtũnĩtwo ndamu kiugo kĩrakĩambagia na ndiri ũgweta niĩ kana cio ũrakĩarĩrĩria rwati ndigwenda ũgakĩmisquote icio ciambe cirũgamĩre hau rĩu nĩ ngũkwĩrĩte atĩ nĩ gũtumia ũteti-inĩ tũthiĩ maũndũ mangĩ ma ũkũria wa bũrũri kwĩrire ũteti o andũ nĩ macokanagĩrĩra nĩguo Gikuyu kuga nyũmba nini ĩciragwo tũkũ rĩu hena ĩngĩ nini tiga ithuĩ ĩno itũ nĩ tũkũgwetete ũhoro wa andũ rũrĩrĩ rwa Gĩmbi meitaga maguci nĩguo twathoma thĩinĩ wa JC na magakiuga nĩguo nĩ maracemanĩtie makĩgeria gũkorwo magĩcokanĩrĩria mathondeke kĩama kĩao na ndio marathondeka kĩama kĩao nĩkĩ nĩguo mahote kũbargain wega na make sure nĩ mathurana ũrĩa tũkũgwetete na nĩ makĩgũra mwena ũmwe na o rĩ kĩtia bũrũri kĩgano rĩ makorwo metha-inĩ na makorwo na ũritũ gwĩciria maũndũ maya ma gũkorwo nĩ kwagĩte mwari ũmwe thĩinĩ wa icigo nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na ũgakĩona andũ nĩgetha makorwo makĩoneka me thirikari-inĩ no nginya makorwo na kĩama no nginya mecokanĩrĩria tondũ njiguaga rĩrĩa Tharua atongoria anene marerũgamia meta rũrĩrĩ rwanyu rĩ kana kũrĩa ũgĩtongoretie rũrĩrĩ rwao rĩ tondũ Kenya twĩtĩkĩre kana tũregere at the end of the day kana hwainĩ biũ rĩ mũndũ acokaga o harĩa aciarĩirwo makaria ũrĩa maiguana koguo no tũtinde tũkiuga atĩ rĩrĩa tũrĩ a Kenya no ona ndĩ Mũkenya nĩ Mũgĩkũyũ ona mũndũ e Mũkenya nĩ Mũgĩthii nĩ Mũbaruya nĩ mũndũ wa kuma kũrĩa mwena wa Nyanza so as long as no tũhũthĩre our diversity twĩragwo kana ũtigani ũcio witũ korwo no tũhũthĩre na njĩra njega rĩ ti ũndũ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩtũthumbũra
niguo na ni ndetwira korwo ikiariririo muno thiini wa ciaca cia mwaka wa 2022 kuria angi marakiuga o makiri haha gukorwo makiheria maundu mau ma gukorwo andu magicagura na icigo ciao na ruruka ruria ringi makiumite no tugakiona ino ringi kwa ya gukorwo ikirio ndeto ndito yo tondu ni nakiona o andu mendaga kuigua meho tandu aya agacirigia kuma kuria kirimari ndigwiciria he andu magikira kwaga kuiguika matiri riu biashara ri no tutinituranaga no tutingithuka biashara cia thuka so sometimes ni ngiragia kuma understand kiria gitumaga makorwo na interest tutini tondu bururi twituika uria wanioneke ngauru bururi ati biashara itirarutika ni makera na no riu he kambuni ithano kana ithatu cia andu amuranga irakoretwo ikiuga value ya shilingi ikarite ta kahinda ka mieri I think ndikana mako kana last year ndio matumaga tumenye economy ikarite ati kambuni cia andu atandatu na ni amuranga ndio kana ndira kandu kangikia thini wa page 7 korwo ikarora nä tå tukigira maå makä gä thomo nä tå kå gwetete horo wa njanjo ya Pfizer na korwo ndo ndithomithĩtio gũtamũka ciugo rĩ he mũndũ ndaiguire amĩta Pfizer kana nĩ njanjo ya kuma kũrĩa US na nĩ makorwo magĩtũhe njanjo 1795 na 600 no njanjo icio rĩ cindano ya gũtheca rĩ ti ũndũ ũmwe na iria ingĩ so ĩkoragwo na special silage na yabatiĩ gũka na batch kana mũrigo ũyũ ũgĩũka wa njanjo ici no itiokire ndawa ĩno na nĩguo nĩ njanjo nyingĩ biũ nĩ 1765 cigũkorwo thĩinĩ wa ndũgũ 10 no ministry ya health ĩrarĩ na ũgima wa mwĩrĩ matirĩ mahota gũkorwo magĩtheca Kenya cindano ĩno tondũ matikĩrĩ na cindano ĩyo na nĩyo ministry nakorwo ĩkiuga ya health nakorwo ĩkiuga ndĩrabanga kũgũra cindano icio tondũ yabatiĩ kũheo gwĩcio na budget ikĩrĩ ngunderu na makĩo nĩ mara expect kana nĩ maratanya thirikari ya US gũkorwo ĩkĩmatũmĩra cindano icio nĩguo magĩkorwo makĩhota gũkorwo makĩheana njanjo ĩyo na to wega tũhetwo njanjo ningĩ ĩikare thĩinĩ wa thitoo na Kenya nĩ marabatara mũno makĩria na yagĩ gũcũngĩrĩra rĩrĩ ita iria cirakorirwo cigĩteo mũthenya ũngĩ na tũkorwo ningĩ tũgĩgĩthiĩ hathara ingĩ tũgakĩũria hau magĩkorwo makĩrora na njĩra ya kinyi na tũrĩ icio cia COVID-19 rĩ gũtikiumĩtie ũndũrĩ mwerũ no ũkorwo ũkĩgitĩra tuo kana wĩna COVID-19 ciniba ndogo iria cikoragwo cikĩrora kana nĩ ũkuĩte bomu rĩ matharaita thaa ici citirakĩrora kana wĩna COVID-19 gũ Kenya atĩa na citikũnyitwo nĩyo asa icio cirakorwo cikĩrora cikĩrĩ kũrĩ mwena wa Kenya Jomo Kenyatta International Airport na no ciragĩthiĩ na mbere na gũthuthurio na ũrakĩrĩkana nĩ cigũkĩongererwo thikũ ingĩ 30 cikoretwo cikĩrĩ in operation gwa kahinda gwa kuma September 8 kuma August 23 na nginya nĩguo ciakoretwo cigĩkĩambia wĩra na nginya gũkinyĩria September 8 rĩ ciakoretwo cikĩhota kũdetect mũndũ ũmwe wĩnayo irakorwo ĩkĩnungĩra kamaski gaku isinungĩra kamaski nĩ iramenya wĩnaguo I know korwo I think Kenya na innovation nĩ makorwo makĩgeria mũno na magĩkĩra ta gũkorwo successfully kana ĩkĩgacĩra rĩ I think nĩ ikinya rĩkorwo rĩrĩega mũno thĩinĩ wa mbara ĩno tondũ tũrakĩra tũmenye korwo no tũmenyange arĩa menayo mũndũ ũcio agathondekwo kana agakĩgwo kana na arĩa kĩendaga mũrimũ ũcio ndũgagĩtambe mũno rĩ na andũ mathecwo vaccine kana njanjo ĩno nĩguo tũtigĩrĩre bũrũri nĩ wahingũrwo biacara icoke tondũ Kamau nĩwe twatigana haha nĩ ndĩrĩcoka na ithaa rĩa thũgũrĩ no nĩ ndĩrenda mũhũri wa biacara gakwĩra ma nĩ ndĩrenda gũkaĩ no ndahota kwandĩka kũu KRA ĩgũre na gũtirĩ mbeca no matikũmenya gũtirĩ mbeca manyonire TV-inĩ marauga biacara yakwa nĩ njega so nĩ bũrũri no ũkenda ũhingũrwo nĩguo Akenya magĩkorwo na ciringi mũhuko na mũno makĩria tarũ harĩa twĩrĩke tarũ thukuru nĩguo hingũ irahingwo thukũ 10 arutwo macoke na bithi ĩngĩ nĩguo na thukuru ndaigua cikinyire gwĩkinyĩra na bithi ĩkorwo ĩkĩrĩkia ta njĩra thikũ 10 rĩ mũciari wĩna ciana ithatũ thukuru rĩ akorwo akĩona bithi ĩyo yothe kũ nĩguo akorwo akĩtwarĩra mwarimũ nĩguo kũrekereria nayo ũrore ũndũ ũngĩ hau rĩ mũthenya wa Sunday kĩroko rĩ
he kaundu kega muno kahanikie kuria wona wa forest kuria wona waramu tugirikana mo mutu tucio kimwe tumemenya ni kuitoi cia shabab ko igira no ni kore tukora no acio muno kore tukahito cia kore iguthuritwo ni nje cia Kenya kumpega cia karia magerete nao he itoi ingi o ciao ciambite nduthuki barabara moroto wao ari gututhura ngari ya nje cia Kenya na ruo aria makorire gana ke gaino niguo na komaka yo niguo aya maguthuritwo riu ri ao ri nio makorwo makigera hau na ngari ikorwo ikihurithio muno twatuka ito icio 15 cia hire biu tuti andu mati naturally ni kana kawaida mundu ndaceremete kana ria he mundu wakua na gicini ito ni ito na intention ya gũkorwo cikiga ndathuki ĩno rĩ kana ndathuki ĩno rĩ nĩ yarĩ intention ya gũkorwo makĩũraga andũ arĩa maigaga thayũ ũgakĩona rĩngĩ nĩ kuga ũru ũrĩhagĩrio na ũru na waingĩra rĩ wete imaga kuwe rĩ ũgakora we nĩwe warĩhwo tũrĩa nĩ tũragwo weka ũru nĩ weka na weka wega no weka rĩu amekire ũru maikoro no meike irimaru meikĩte no makĩingĩrire nĩguo yes ngoro gĩkĩrora maũndũ makĩgie ndeto ya kĩeha ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrĩ kũrĩa mwena wa kaunti ya Naikuru nĩ family ya Dr. James Gakara na ũrĩa waikorirwo kana tũmbĩrĩrie na gũkorwo ciana ciake igĩrĩ cigĩkua agĩkorwo agĩikara ICU mũthenya thikũ inya mũthenya wa thikũ ya gatano na agĩkorwo nake agĩkĩhurũka mũthenya wa ira nĩguo ciana ciakorirwo cigĩkĩhurũkia hamwe na baba wao kũrĩa gũtirĩ kũrakĩmenyeka kĩrĩa gĩracũngĩrĩirie gũkorwo na kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie ikuũ cia andũ aya itirĩ irakorwo igĩkĩmenyeka na gora gĩtuĩka ũtuĩria no ũragĩthiĩ na mbere na ũthuthuria no gĩtuĩka atĩ riboti ĩrĩa ĩkorirwo ĩkĩrekererio ya DNA rĩ rĩrahota gũteithĩrĩria kũmenya nĩkĩ gĩtũmi gĩa ciana kana kĩa ciana ici gũkorwo cigĩkua na tũgakĩhoka ndeto ĩyo nĩ gũkorwo ĩkĩrorwo na kinyi no ũndũ ũrĩa ũrakĩgucĩrĩria mũno ndeto-inĩ ĩno rĩ mũtumia wa ndagĩtarĩ James Gakara nĩ ũgwĩtwo Winnie Odhiambo rĩ ũrakĩrĩkana nĩ arakorirwo akĩheana tribute ĩrakĩrĩ ya appealing mũno nĩ ĩrakĩrĩ ya kũgucĩrĩria ĩgiĩ mũthuri wake ũrĩa agĩtwĩra macemanirie thĩinĩ wa theatre room akĩrĩ Winnie akĩrĩ thĩinĩ wa kahiga karĩa tũgĩtaga nĩ ka attachment nĩko akoretwo agĩkĩingĩra na akĩrĩkana gũkĩgĩa na mũrwaru ũmwe wabatiĩ gũkorwo agĩtwarwo thĩinĩ wa CS nĩyo ĩtagwo cesarean section na yakĩrĩ emergency case ũrakĩrĩkana aingĩra we nĩwe wakinyitĩte toolbox nĩgetha nake ndagĩtarĩ Gakara akorwo nake nĩwe ũragĩka operation ĩyo na akiuga nĩinaga mũno no Gakara rĩ ndakorirwo akiuga hakĩrĩ handũ hakinyire nginya agĩtuĩka nĩ aragũithia indo imwe iria magĩkoragwo makĩhũthĩra na akiuga ũkĩ-expect wakĩgũithia indo ta icio ndagĩtarĩ akorwo akĩgũthũkĩra akorwo agĩgũkũmania ũrĩa nĩkĩ ũragĩthũkia wĩra na ũgakĩona ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ ndakorirwo agĩkũmanio na ndakorirwo akĩrwo ũndũ ona ũrĩkũ no akorirwo agĩkĩheo kahinda ka mwanya mũno na akĩheo kahinda kahũthũ na akĩmũ-comfort mũno akĩmwĩra nĩ kahinda ga kwambĩrĩria na hau nĩho ndũgũ yao yambĩrĩirie hau nĩho ndũgũ yao yambĩrĩirie inyuĩ mũcemanagĩra gũkũ bypass areke macemania kũ kũgwete tume Kamakis na magĩcemanagia Kamakis aya macemanirie in the line of duty nĩho makorirwo magĩcemania tarĩ gũkũ wĩra-inĩ ũguo ngĩhĩtũka ũguo nyingĩ kamera kaĩtu kũrĩa kũroga kamera-inĩ na nĩguo rũgo rwao maingĩ akinyangirwo wendo kĩambia hau ngũciarĩ ĩyo nĩ njĩra nĩguo wendo ũyũ wao wakĩambĩrĩirie na arakorirwo arĩa marakiri kũrĩa mathukuru-inĩ magũ rĩ arĩa macorera gabica kega kũrĩa maratũrĩte maikaranĩtie na thayũ na arakĩhaka wendo ũyũ wao maguta o biũ na ũgakĩona nĩ ũragĩkĩrĩrĩria ndeto ĩyo arakĩrĩ matukũ marakĩhanĩkire kũrĩ mũthenya wa ira na mwarĩ wa Dr. Gakara rĩ wa kĩhiko kĩa hau gatene rĩ onake nĩ ũmwe wa arĩa maragĩkinyĩtie mathiko-inĩ maya yes rĩu rĩ thĩinĩ wa page 10 he ndeto yake he mũno nĩ ng'aragu gĩkũrĩa mũno wacokana na haha hena rũgano rwa mũtumia mũkũrũ mũno aretwo na Mandela Akol na kana gake kana kamwe gaciana ciake karetwo Jesse Eremoi na mahũrĩtwo mbica mekona nĩ nyũmba iria makagandoya ũrĩa mamatũkana ng'aragu ĩrĩa ikuo rĩ nĩ nene marauga mũtumia ũyũ kana ũrĩa wandĩkĩte rũgano rũrũ arauga agĩkinya akĩingĩra compound ĩyo ya mũciĩ ũcio rĩ kĩndũ kĩraigua tu nĩ akoro nĩ kũrĩ kuga atĩa
ni ngaragu mutumia arauga nigwa na mekasa mentaiti nena nduguita tu atarete ena meri atarete irio cingite ka irio no ena nduguita tu kuma rĩrĩa kuria ati kĩrĩa kana rĩrĩa kuria nĩ ngimeta rĩngĩ wega tondu atigĩtwo we na kana gaka nĩ ciana ciake na ciana ciake igathimia andũ aya nĩ tũgwetete kũrĩithia magĩthiĩ gwetha pasture kana magĩthiĩ gwetha kũrĩa kũrĩ na nyeki na maĩ nĩguo ng'ombe cia gũtiga na gũtirikane mũno wa theraja Northern Kenya tukigwetha mũhoro wa Turkana kũrĩa North Eastern mwena ũyũ wothe kwĩna riũa inene mũno na ng'ombe ciao nĩ ikoretwo igĩkua mũno rĩu nĩ rũgano rũkĩrĩ na kĩeha tondu arĩa matigagwo na thutha rĩrĩa mathiĩ kũrĩithia nĩ atumia na ciana na andũ arĩa akũrũ andũ matarĩ na matangĩhota kwĩyethera koguo ng'aragu nĩ ikoretwo matindĩkĩte mũno ta gĩkũria kĩũria twĩna icigo kana twĩna gathĩna ka he andũ marĩmaga waru Naroko na Kinangofu Nyandarua county waru matirĩ na thoko mboga itirĩ na thoko karati itirĩ na thoko kwaga mĩbango ya ona tweherie thirikari nene tondu gũkire counties na agriculture nĩ devolved ati gavana tanu gavana wa Turkana marĩ gũkũmaigĩrũkĩra mũtongoria wa bũrũri rĩrĩa andũ wake manakuwa nĩ ng'aragu kwaga mũbango atongoria mangĩnyitana tondu makahema mambo ka mbeca ndirabona na that concept no ndũgĩkorwo ũrathiũrũka gũkũ ũgĩtuĩraga kũrĩa mũgeka 2022 na ithaa rĩrĩ wĩna capacity na hinya gwĩka kaũndũ na ndũreka matikorwo na intercounties interchange kana tuge ũnyitanĩri makorwo atĩ nĩoka nĩ athiĩ kwĩ kĩmemia wa Nyandarua agũra niĩ ndĩrenda waru turera 10 mboga turera cigana ũna irarĩa igĩthiĩ andũ acio mathiĩ maheo indo iria cirathũkĩra na gũkũ rĩ waru ũrĩa wĩna thoko rĩ ndĩronire mwandĩki wa mohoro andĩke augĩte akomborire ĩka 10 akĩrĩma waru marerwo mendie waru icio 300 thirikari teno gĩke ũrĩa magũrĩre waru icio no kone ngiri kana ngiri na 500 rĩ andũ acio no makorwo magĩkuo nĩ ng'aragu ukirora kindu kiria gĩkoragwo rĩngĩ kĩkĩũria makĩria rĩ nĩ tũrauga nĩtũrakinyitana na kĩũteti na tũgakorwo hamwe tũgĩikia ndebe tondũ ũngĩona ta gavana ũcio wa kũrĩa mwena wa Turkana rĩ oka ũkauga andũ acio akume sawa marauga nĩtũranyitanĩra rĩngĩ maũndũ mangĩ no tuge nĩ ta ma gĩsiasa tondũ nĩgũkĩona atĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩnyitanĩra ithuĩ tũka haha ndebe-inĩ rĩ tũka gwetha kura rĩ lakini njuge ona ndĩ campaign-inĩ haha twĩ mũsafara-inĩ rĩ ngũka twaikarania nawe niĩ ndĩ wa Naroko wĩ wa Nyandarua kũrĩa waru ĩrahũthĩra mĩgũnda nĩ tũhũre ndiru ĩgũsupply waru kũrĩa gwakwa na nĩ rĩngĩ rĩ hena ona tene gwakoragwo na kĩndũ gĩtagwo barter trade hatingĩaga kĩndũ nakĩo gĩkuma kũrĩa gĩũke na gũkũ at least magĩrĩire gũsubsidize cost ĩyo rĩngĩ ũkorwo rĩngĩ nĩ mbia gũtakĩrĩ na kũringana marĩngĩ ma mori magĩkiugaga nĩ treasury ĩtakĩhũre tũkĩmarekereria mbeca na rĩngĩ makorwo makĩgeria gũsubsidize cost ĩyo na ithuĩ twĩna gĩkĩ na nyumwe na gĩkĩ na tũcenjanie tũkuongerera kĩ igũrũ wa gĩkĩ nĩgetha at least tũgaikorwo andũ matiragĩkorwo magĩkigiĩka mũno na kahinda-inĩ gaka ka ng'aragu ũgakĩona mũno kwĩna ng'aragu bũrũri-inĩ mũno cirabũthĩra mathitũ kena anyway bũrũri witũ ũkoragwo wĩ bũrũri ũmwe mũritũ na nĩ tũkagĩa na atongoria tũkagĩa na atongoria mareciria na mwĩcirĩrie wa mũkenya wa kawaida tũgakorwo twĩ handũ hanene mũno gũkũ bũrũri-inĩ yes haha rĩ ngũmba gũcokia hanini maũndũ-inĩ makĩgiĩ ũteti nĩkĩo ũrĩa mwena kana ti ũteti makĩria no nĩ kũrĩa mwena wa kĩama kĩa kana rũhonge rwa ABC kũrĩa voter registration kĩambia mweri ũyũ tũrorete wa 10 kũrĩa kũragĩtuĩka atĩ kuma kũrĩa mwena wa mabũrũri ma na nja rĩ nĩtũgĩrĩire namba nene ya aikia a kura emwe magĩbangĩte gũkorwo magĩkĩongerera kana magĩkĩandandũra mabũrũri marĩa marongerera thĩinĩ wa list ya mabũrũri marĩa matano makoragwo magĩikia kura mabũrũri marĩa marakoretwo mbere magĩikia kura thĩinĩ wa ithurano rĩ makorwo magĩcagũra o mũtongoria wa bũrũri marakĩrĩ bũrũri wa Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi kũrĩ mwena wa South Africa mabũrũri marĩa
marakiri na haria mbere maraikagia kura no buragituika ni gukorwo gukiongererwo mabũrũri mangĩ ta UAE nĩguo United Arab Emirates, United States of America, United Kingdom, Canada, Qatar na South Sudan agwakirikana guku na kuo nikuo gimekorwo magikiongerera andu na nigetha wikia wa kura ukorwo kana namba ikiongerereke na gagituika andu makiria ma milioni 2 ni maregire ukorwo tukorwo tugikire na kura makiria ma milioni 2 cia umanja wa bũrũri na nigetha kirehe kuringana uri mwandiki wa gatheti na kiandikite ciama guku bũrũri-inĩ ni ciambitie gukorwo cigithie kuhand kana gwetha kura icio cikiri kuria nja wa bũrũri na makorwo magikiuha aria makiri bũrũri ngiona kuria diaspora makorwo magimaikiria kura nigetha magakorwo magikimba ibia kiondo kiao nisuko kiona kana karata kana githina mbere na guthako nitukiona kuria gukorwo gitumiriria ringi guku bũrũri-inĩ yes ira kana mwana kumata ni maragutikiria mathaa makwa ri marajira tuko tugikunda tumai o ndagika imwe tugicokereria ri igwa gwitiri hana magatheti maya rucini rwa muthenya wa umuthi rĩrĩ wakwa igwe TV rucini rwa muthenya ucio kirega thana guthina mbere kunyitanira na ithuĩ tukundu tumai o ndagika imwe thina mbere kunyandikira kuri mwena wa Facebook ni kwa Gikuyu TV official mwena wa SMS line itu 0748833123 na nikoro githoma ndumĩrĩri ciaku ĩmwe kwa ĩmwe mitambo-inĩ Dr. Hugo ikora muno mitambo-inĩ thegi muno nigutwĩragĩra o rucini nitũracokeria kaira gatarĩ kũraya ndũgathie haraya. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. The FKF Premier League 2021-2022 season. Serikali kuifungua ligi kwa mchuano na KCB. Leopards kupambana na mabingwa Tusker. Gor Mahia FC versus KCB FC, Saturday 25th September at 1 p.m. AFC Leopards versus Tusker, Sunday 26th September at 1 p.m. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1 Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2 Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3 Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4 Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235549. For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, third floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. Welcome to St. Jeremy Group of Schools, both primary and high school, mixed day and boarding for both girls and boys.
We are located at Nakuru County, Gilgil, near Langalanga Shopping Center off Nyahururu Road. St. Jeremy Group of Schools for the past few years recorded the best academic performance, and on we progress. St. Jeremy Group of Schools advocates a high level of discipline. Our school fees is pocket friendly and payable in all Equity Bank branches all over the country. Intakes ongoing from class 1 to 7 and from 1 to form 3. For more information, reach us through 0703 125 324 or 0112 638 719. St. Jeremy Group of Schools, strive for excellence. Home Trust Group Limited ene maragwitira Home Trust Gardens Matu Phase 3 ishine broti shedeka ikomi tu kuma Matu Town farafaraini ya Kivandini Masinga Road na shemi tegena ya 50 kuma Ramini. Goko ne kundu kwa muno gwago wakanyoba residential kana commercial na kuina maina adhitima. Home Trust Gardens Matu Phase 3 ihakuina adhivitari ya Masinga Level 3 na Matu Level 4 na foridhi ya Matu na Masinga ili wakuhi. Broti ishi igaitosha 50 by 100 na thogora ne girigana ya 70 wagura cash. Kubuku broti yaku okorehe deposit ya giri 50 balance uri yoka hora na meri 6. Ofeno ni hadu wa bere 30 tu. Kuna broti ni omuthenya wa Wednesday na Saturday na guthie ne free. Uhoro makeria masherero iro tauni Doctors Plaza first floor dhimune 0713 166 945 kana 0728 299 493. Home Trust Group Limited, tradition of excellence. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+, and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami, and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Jeremy Pure Drinking Water. Pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875. 0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Shokeria mitambo-ini ruciini rwa muthenya wa umuthi thabari-ini ya Gikuyu Ruciini kiri na muruna wakwa Mr. Mwangi na ko tugikirikiria na magatheti ruciini rwa muthenya wa umuthi na tuko tugikigariura maundu makigie githomo guku bũrũri-inĩ murenda tuko tugikiarĩrĩria ruciini rwa umuthi na hena rugano kwenda kuhe ngũri hatiriri andũ arĩa mwĩ kĩhiko-inĩ rĩ mũkũona na mũtarĩ mwana tondu no igua thimũ ciokire kũrehe magambo kwanja thimũ ici nene he cira ũrarĩ igoti-inĩ na jaji arakorwo akiuga atĩrĩrĩ nona tarĩu atĩ nĩwendaga mũtige na mũtumia waku no information ĩrĩa wĩnayo ũiyĩte thimũ-inĩ yake atakamenya tondũ ũcio nĩguo ũkĩre application ũkuoya thimũ ũkuoya wĩkĩre thimũ-inĩ yake na ndamenyaga ĩho message kamũire ĩkinyĩte gwake rĩ nĩona nĩ ũramũhũra ũramũhũrĩra so tũndũ tuothe tuoya kana tũruwe nĩ nakĩamba kuona na jaji arakorwo akiuga atĩrĩrĩ ũire tũcio wa mbere ndũngĩtĩkĩrio igoti-inĩ tondũ no ũset gacĩra kamwe koru mũno atĩ tondũ tirakabana rĩ niĩ no gathimũ gaku ndĩrĩmenya ũrĩa kuoya information kana ndetera ndĩragĩbatara ĩgakorwo ĩkatĩa ĩgakorwo ĩkĩnginyĩra na tũngĩtua kwaria rĩ ndĩndete no nĩ tũkĩrie mĩciĩ mĩingĩ
yuko na kwa kuthi mwa kunia kwa kana weno ya ende no kuria ndi na u arida gutindanira ikitikaina mathina makwa handu ha kuongerera magi ringi Dure jajiri ona ne koretwo agitwe ciro April muri na ri jaji Anthony Charo aikene ta Anthony Murima ne koretwo tiko no na ndo magitikirio te kwa ya to pieces to ati information icio thimu-ini ya mundu waku kana ucio mwikanagia na njira teo akasema kwa kio kwa yekega tondu by the way ni ra invader privacy yorioki ani fati uko na privacy hakata katika andu eri menda-ini ni hone ura mukuiguana gukuringana na no ria mwina kenyumba ria mukuiguana thu tondu mwaga tondu ucokete kurehe njurana no ikuini tondu akiri kiundu ungiona thimu-ini ukiriguoya muguikani na mundu ucio tari ungiona mundu mwena twana twina miaka 10 15 10 na miaka 5 coka ona gakereti gakuri na ndo iri one thimu-ini uguo na ithiru na mone mundu thika kinyo na akirijo no kwendera kibatia bali mugia na mbere no ni jeteketia andu magikani no mali kuona ithio no umayo wa kureka mundu ikare ndu ijuga andu magukinya maguikarania o mundu ni mugima na kwa twite itwa riake to tigona wende ngone gwikara mwikaria the mukiguana ri o ikono na mundu jitara tari manja ya horori wegerie tumumenyera mukwaria muitigane na ndeto inge thiri mukiguanire ndeto inge yes na Kenya ri ndonete karugano kana ndeto yari thini wa gatheti ya Sunday ni ngari ria irathondekerwo ku Kenya no he tofauti ya guthondekwo na kwa sembu sembu ni kunyitithanio iragia ngari ko igithondekerwo kana kwa sembu ko igia sembu ikinyitithanio kaingĩ ni kunyitithanio guku no kuratuika by the way kuna drive kana kwina ritana riri ria thirikari gutigirira ati ngari nyingi biu ni taru thirikari he ngari kaintanĩrio gũkũ cia borithi ngari ta ngiri 3 kana 6 ũguo ni gutigirire tutiga gwitia ngari na nja no menye ngari cio or either ni kunyitithanĩrio gũkũ kana ni gwakwo kana ni guthondekwo mawĩra mau ona tuge ni kunyitithanĩrio ati ni cuma taruta na nja ni parts taruta na nja ati ngari cio ni kunyitithanĩrio gũkũ ni njira igukorwo igithondeka mieke ya mawira na no Kenya nikio no kio taru kura tore robota map na whatever ndio wade toyo na ni muturekeria na gatheti no mugurekeria na weri ifutare koragwo gatheti ni itagwo my government ni gatheti ga thirikari na thini wa headline ya koragwo atiriri Africa Investor Consultation Program on the way no gite ngo mwani wa thirikari itagwo kwa aguna ratuga kazi mtani ni gucoka inya ndanduku na ijega makiria no ituire ndure gucia ni gucoka ni athirite gucoka na kure mwana wa kwanyu wake umori CS kana PS wa maera kiliko gitagwo Joseph Kirongo wa mai ina kwa agithundura tabarira ya gutiria mera mai gitagwo irrigation ya arimi ama kore mathara-ini mwana wake umo ni moko makiguneka arimi ta ngiri 3 na project iyo ikorwo ikiria milioni 200 mai andu acio marikoragwo makiria mana mai icio nĩcio ndeto ndona rĩrĩ ciuma na ikohetwo ritũ ngathĩti-inĩ ĩno nĩ ũkana mwana waku mwana ũyũ wakwa rĩ ndĩrakũrĩkirie na ndeto ya ĩkĩria arutani na nĩ arĩkĩrĩkirie nao mũthenya wa ũmũthĩ mwena wa studio kũrĩa marakiuga matikĩhota kũrĩha ciringi 6,000 nĩgetha mahote gũkorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa refresher courses marakorwo magĩkĩũria thirikari ikorwo ĩkĩrũgamĩrĩra mbeca ici tũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria ici na ingĩ makĩria na arimũ arĩkĩrĩ nao thĩinĩ wa studio no gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ ngĩkĩrora maũndũ mangĩ makĩgiĩ kana makĩgiĩ gĩthomo na arimũ gũkũ bũrũri-inĩ magakiuga ngathĩti ĩno ĩrakĩrĩ gũtarĩria nĩkĩ kĩragĩtũmire university imwe ikorwo cigĩkĩrũgamio gũkorwo cikĩheana ũrutani wĩkĩgiĩ arimũ na mathomo makĩgiĩ arimũ thĩinĩ wa refresher courses ici na imwe iria iracokorwo cikĩrũgamio cikĩrĩta Mount Kenya kana ĩrĩa iragĩtigirwo rĩ tũkĩrĩ na Mount Kenya nĩ tũrĩ na Kenya Institute of Special Education nĩ kũrĩ na Technology East Africa Limited na Global
e-schools and community initiatives. Icio nĩ thukuru imwe iragĩrĩrwo igĩtigwo iria cigũkorwo cigĩthomithia maũndũ maya, na nyingĩ iria cirakĩrĩho rĩ nĩ iragĩrĩrwo ikĩhingwo, na ngwĩciria gĩkĩ ĩyo nĩyo thigirĩ kĩrĩkwo thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Katuni ka mũthenya wa ũmũthĩ rĩ wĩnako ngathĩti-inĩ ĩyo ya The Standard nĩgũkonete by the way nĩgũrenda tũgotũgĩkĩrĩkĩria nako rũcinĩ rwega katuni kangenia mũno kandĩkĩtwo null and void again. Katuni gaka rĩ mũrori akorwo akĩgũra ngathĩti na Daily Nation ya Corneli kena mũndũ wĩna uniform ya jeshi na no makandĩkĩte nĩ badi nĩ badi no badi nĩ mũthuri wa NMS nĩ general by the way na tiati tondũ nĩ ahigwo wĩra nĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ atigire gũtuĩka mũjeshi na rĩu akandĩkĩtwo nĩ igoti nĩ jaji aroneka agĩthiĩ ũguo na kaindo karĩa gake njũgũma yake augĩte na void atĩ badi ndabatiĩ gũkorwo aikara thĩinĩ wa cikaro cia maminista nĩguo nĩ wĩgarũri wa bũrũri na maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ, na tũgakĩhoka maũndũ maya nĩ megũkorwo magĩkĩrorwo rĩngĩ na njĩra ya kinyi, na tũkĩmenye tũrũgamĩire ha twĩ ta bũrũri na tũkĩmenye bũrũri ũragĩthiĩ na mbere na kwĩgarũra na njĩra ĩrĩkũ. No Mwangi rĩ akĩnjĩra Narok akiuga ngĩithĩria my dad etagwo Solomon Gakuru and my love anagĩtwo Joel Gioko Sinya no si warokerwo wego ugu kĩagwĩre kwenda mahikanirie wĩthi acio ũrĩa cirũmĩrĩra matararora thimũ ũrĩa mũkũrĩra one acio nĩ amaugire mũndũ aikare na thimũ yake. Dr. Hook Kamau kuma Dr. Hook Kamau arakiuga twĩ hamwe kuma kũrĩa mwena wa Gikuyu ngatho cia mwanya korwo kĩgira mwena wa SMS line itũ wekena arĩa makĩrĩ mĩtambo-inĩ hiyo ndio kiona hiyo akili ya ila hoi na yagirukiwa muruga akiuga mukufiti sana na kijira agitagwo yes akiuga Zimmerman niko tuko akiuga rakitore yake kuna mena wa Zimmerman na ndomo kutoka Kiambu na kiuga kilindani sana nyambe girogomera hamwe ni ukigi guthoma ndumiriri tokwe tuthie Gabiriki neza gushokereria ri njogere na ginya kwa ruciniro munya wa umuthi tukimenye maundu makigi githoma na CBC maragithie atia tutiwe ndu gushokereria hindi ya thogori niĩ rĩra kwamba kũgerera gũkorwo ũgĩcemania na atumia acio a bata ũmwe ndaigua producer aku ndaigua mwete etagwo Masi mũrĩmi kana Masi Ndenjo nĩguo ndaigua producer waku anjĩra na makĩrĩ na mũtumia ũngĩ nĩguo ndakiuga ndaigua ndĩrenda kũgweta kiuga gĩkũgweterĩ reke nje kweherera mũkorwo mũtwarithia ũhoro wa CBC na ũhoro wa gĩthomo na ũrĩa tondũ tarĩu arĩa tũthomithagia nĩndĩraiguire twerwo mũthenya ũngĩ atĩ ciana itwarwo handũ hena building icon iconic building ahũrĩrwo mbica ho na CBC nĩ tuonetie maũndũ ndogo tũgĩkĩaria maũndũ mangĩ maingĩ by the way nĩ wako ndũgathiĩ haraya niĩ ndĩracokereria mĩtambo-inĩ tũthiĩ na mbere na thabarĩ ya Gĩkũyũ rũcinĩ ndũgathiĩ haraya. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. The FKF Premier League 2021-2022 season. Serikali kuifungua ligi kwa mchuano na KCB. Leopards kupambana na mabingwa Tusker. Gor Mahia FC versus KCB FC, Saturday 25th September at 1 p.m.
AFC Leopards versus Tusker, Sunday 26 September at 1 p.m. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235549. For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. Welcome to St. Jeremy Group of Schools, both primary and high school, mixed day and boarding for both girls and boys. We are located at Nakuru County, Gilgil, near Langalanga Shopping Center off Nyahururu Road. St. Jeremy Group of Schools for the past few years recorded the best academic performance, and on we progress. St. Jeremy Group of Schools advocates high level of discipline. Our school fees is pocket friendly and payable in all Equity Bank branches all over the country. Intakes ongoing from class 1 to 7 and from 1 to form 3. For more information, reach us through 0703-125-324 or 0112-638-719. St. Jeremy Group of Schools, strive for excellence. Home Trust Group Limited ene maragwitira Home Trust Gardens Matu Phase 3 ishine broti shedeka ikomitu kuma Matu Town farafaraini ya Kivandini Masinga Road na shemi tegana ya 50 kuma Ramini. Goko ne kundu kwa muno gwago wakanyoba residential kana commercial na kuina maina adhitima. Home Trust Gardens Matu Phase 3 ihakuina adhivitari ya Masinga Level 3 na Matu Level 4 na foridhi ya Matu na Masinga ili wakuhi. Broti ici igaitosha 50 by 100 na thogora ne girigana 70 wagura cash. Kubuku broti yaku okorehe deposit ya giri 50, balance uri yoka hora na meri 6. Ofeno ni hadu wa bere 30 tu. Kuna broti ni omuthenya wa Wednesday na Saturday na guthiene free. Uhoro makeria masherero iro tauni Doctors Plaza first floor dhimune 0713-166-945 kana 0728-299-493. Home Trust Group Limited, tradition of excellence. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+, and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami, and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Jeremy Pure Drinking Water. Pure
purified natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875 0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. The FKF Premier League 2021-2022 season. Serikali kuifungua ligi kwa mchuano na KCB. Leopards kupambana na mabingwa Tusker. Gor Mahia FC versus KCB FC, Saturday 25th September at 1 p.m. AFC Leopards versus Tusker, Sunday 26th September at 1 p.m. Jeremy Housing Project. We offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1 Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2 Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3 Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4 Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 0320. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Wa CBC ule kirehete thina guku bururi-ini ni amu tajiri kucimani na twana tungi atore tugithondeke hurubaro tugithondeka hurubaro na tuguru utwa maguta ma remis niyo kionera kwa kiri na thina ni amu hurubaro igiga kinya thukuru ikorwo kiri na gathina kana ikorwo kiri na thina wa mikuire na kio muthenya wa muthu tugo tukikirunga maundu makigie CBC na wihaririku wa bururi thini maundu makigie CBC na ndikire na ageni akwa rucinirwa muthenya wa umuthi na tugo tugikiarania na ndire gukorwo good morning. Mukiri sawa ruciini rwega rego tukimenyana na inyue mukijire mwitagwo atanyambire na mwena ucio rugitire twitagwo atia na umite ko ndakugeithia mwiroreri wa Gikuyu hamarĩtwa njĩtagwo Grace Wambui wa Mwangi guciarwo nĩ mwena-inĩ wa Mount Kenya mwena-inĩ wa Nyeri no wĩra nĩ gũkũ Nairobi tugakorwo tũgĩthomithia ciana na tugakorwo tukimenyerera uhoro wa CBC urehetwo nigetha tukorwo na generation ile yagĩrĩire. Thank you. Yes. Na nĩ njĩtagwo Maso wa Mbui wa Mũrĩmi na mbere ndamba kugeithia mwĩroreri wa Gikuyu TV. Ngoragwo na ciana cia Success Junior Mathare North no guciarwo nĩ Gatundu. Yes, na kitunji tugini tabarire into ruciini no muthenya wa umuthi tukorwo tukimenya maundu uria marakigarirwa kuria ukire ciana citu na tukorwo tukimuria kiuria kia naihenya CBC dead on arrival. CBC is alive. Yes.
It's not dead. Ndio alikuwa kama alikuwa magakiuria hii is it dead on arrival kana ni mutaro kuri tukihura no naguo muno guku bururi-ini na tikio hihi woni waku is it dead on arrival? Kĩrĩa kĩho nĩ hĩndĩ ciothe kĩndũ kĩrĩ kũrehwo nĩ kĩgeni nĩ ũkoraga hihi no gĩkorwo kĩna haro nyingĩ kana ũgakorwo gĩkĩendwo. Koguo kũringanaga na ũrĩa andũ magũkĩnyita tondũ ũkoraga ũrĩa ũgwĩkĩra meciria-inĩ maku rĩ nĩguo gũkorwo ũgĩthiĩ meciria-inĩ. Wanyita kĩndũ kĩu nĩ kĩega gĩgakorwo kĩrĩ kĩega, wakĩnyita kĩrĩ kĩũru gĩgakorwo kĩrĩ kĩũru. Rĩu koguo ngwĩciria harĩa tũkinyithĩtie tũrĩ ta andũ arĩa tũrarutithia tũrateithĩrĩria ciana gũgĩthoma nĩ kĩndũ kĩega mũno tondũ nĩ gĩgũtũma makorwo marĩ andũ memenyete. Ti ta ũrĩa gĩthomo kĩrĩa kĩa 844 kĩarĩ ho ũgakora nĩ ta gũtanukĩrwo na kũmeria. Rĩu thaa ici nĩo maretanukĩra na makemereria. Na ngoro ikiuria inyuĩ nĩ nyumũkĩrĩ mũkĩrĩ harĩa ground nĩ nyumũkĩrĩ na ciana na rĩngĩ CBC nĩ kĩrethaga ngira tukorwo tukiuma harĩa ha anituma kũrĩa mwena wa 844 ri 844 hakiri no ũrĩa yakiri turi CBC twamire na nitwame introduce ri nikirakoragwo igĩetha bũrũri-inĩ kana nikirakoragwo ikĩenda ku introduce harĩ ciana citũ gũkũ bũrũri-inĩ. Okay, CBC ri ni practical tita na hau kabere ũrĩa twathomaga ũgakora nĩ ta gũkundio tũrakundio no rĩu ta rĩu ũkugaga atĩrĩrĩ ũracemania na ciana cigĩthondeka wheelbarrow rĩu harĩa rĩ nĩ step by step haya rehe na ti kũgũra nĩ improvise irio kari available materials so hĩndĩ ĩrĩa wamera ũkaina ndama kana ũkaina tũkunĩko twa soda kana sufa ukaina musumari ukana tomete ukana carton tuthondeke nona so tutinathie kugura ni guthondeka turathondeka koguo mwana uyu ri ciana nyingi with new curriculum ni kurani turarani tita haria tene tugaga atiriri thiei mugurirwo murehe ni thiei muthondekerwo kana thiei muke na kindu tuthondeke koguo ri mwana uyu no konda kuhota kunyita horo wa githomo giki gya kawaida ri undu wa guthondeka kana undu wa kuona na maitho ri ni aramenya kuma ari o munini. Wow, yes. Woni wa kutikio kiriko niki turetha he CBC reke njuge atiriri watoguo maso wa murimi atwira ati ni guteithĩrĩria tũrateithĩrĩria ciana cigukorwo cikĩmenya kana gukorwo na bũrũri wĩna andũ mena tekinoronjĩ ĩrĩa yagĩrĩire na skills. Ugakora rĩu rĩrĩa kwarĩ na 844 ri maita maingĩ wakoraga andũ marathomithio mahĩtũki kĩgeranio no ta rĩu thaa ici ugakora atirĩrĩ mwana araigwo kĩrathi akahota gwĩcirĩria ũrĩa gwĩka. Ta rĩu ugakora atirĩrĩ na nĩngenete mũno nĩ CBC tene ũrakoraga nginya mĩciĩ itũ ndĩna cindano tondũ nĩ twaingĩrĩire mũno tũthomithio ũhoro ũrĩa tũkũhĩtũka igeranio no rĩu ũgakora atirĩrĩ mwana rĩu nĩ arahota nginya gwĩtumĩra nguo eterũkĩte no na mũthenya ũngĩ ndakenete mũno nĩ kairĩtu gakwa ndĩkaigĩire nguo ciothe iria citerũkĩte nĩgetha citume tondũ arakĩingĩrio nĩ mareka home science thukuru no hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gũtirarĩ maũndũ ta mau. Ta rĩu nĩ ũrakora nginya mĩtandao-inĩ mĩingĩ rĩ ũrakora andũ rĩu mararĩrĩria ũhoro wa CBC ũrĩa andũ marandĩkĩrwo nginya diary-inĩ ugakora nginya onao ona makĩhanaga gĩtarĩ gũcambia maracambia rĩ no maramĩhunjia wega wake. Gacoka ngaririkana tene ona tũrĩ o twana nĩ wakoraga tondũ reke tuge mĩaka itũ nĩ twathomaga gĩ CBC tinda ka generation gaka kararĩ ho ugakora maita maingĩ nĩ twethondekaga kĩndũ kĩretwo karũngũrũngũ kana kĩndũ ta ũhiki. Ndaririkana rĩmwe nĩ twekĩte kũhiki karĩ kanene mũno tũgathondeka sakramenti na tũmaratathi tũkahaka ũũkĩ wanyita. Rĩu koguo maũndũ macio nĩmo marahana ta rĩu ta maracokio nĩgetha ciana cihote kwĩcirĩria wega citige gũtuĩka atĩ ũguo njugire kabere-inĩ nĩ gũtanũkĩrwo ngĩongerera hau rĩ Madam Grace auga rĩ ningĩ CBC nĩ ĩtũmĩte gĩthomo gĩkorwo kĩ very fun hĩndĩ ĩrĩa ũrametia kĩndũ maume mũciĩ nakĩo moke maikare thĩ ona flat floor mathondeke nona nĩ marakena mũno nginya maki exchange ideas ugakora nĩ iratũma mende guthoma na nĩ iratũma meciria ona wamoria ciũria rĩ nĩ maracokia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ marahũthĩra nginya moko mao na meciria mao gukorwo me ũndũ-inĩ ũcio so it's very fun. Na tukĩhera maũndũ makorwo mũgĩkĩhũthĩria kĩrĩa yakoretwo ĩkĩrehe na rĩngĩ ingĩkũrehera ta thimũ ta ĩno rĩ nĩ menyaga nĩ wĩharĩirie gũkorwo ũkĩmĩhũthĩra
nĩ twĩharĩirie ha kũigana kana twambe twĩhere rĩrĩa tũkorwo tukĩarĩria maũndũ ma kwĩharĩria maita merĩ arimũ nĩ meharĩirie no twambe tũtigane nao he arimũ twĩta bũrũri nĩ twĩharĩirie kũringana na woni wanyu mũkĩrĩ arimũ. Okay, niĩ rĩ hakwa ingiuga atĩrĩrĩ nĩ wega tokinya tukorwo twiharĩrĩirie rĩmwe kĩũndũ nĩ gĩũkaga gĩgatũma andũ makorwo mateharĩrĩirie no kũringana na ũrĩa gĩoka rĩ andũ makebanga. So niĩ to me he kũndũ kũmwe CBC ĩtarĩ implemented ũrĩa ĩbatiĩ gũkorwo implemented tondũ cukuru citiganaine. So nĩ gũkora cukuru cina stages na ningĩ kũringana na kũrĩa andũ maraikara na kĩrathi kĩa mũtũrĩre ũrĩa kĩhana. So ugakora gwĩ thukuru ci ahead na gwĩ thukuru ingĩ ci gatagatĩ na kwĩ ingĩ biũ ona matingĩhota methutha biũ tondũ nĩ gũkora ona tũiga tũ implement kana tũtũmĩre locally available materials rĩ gwĩ kũndũ CBC tena nĩ ya involve ũhoro wa technology. So gwĩ kũndũ gũtarĩ thitima, gwĩ kũndũ gũtarĩ indo cingĩoneka. So niĩ ingiuga hau heiho ingĩhoya thirikari korwo no ĩhote extend guoko kwĩ mathukuru mothe nigetha ona arĩa me kũrĩa macinani biũ rĩ tũhote gũkorwo twĩ level ĩmwe tondũ kũrĩa andũ me mbere so andũ nĩ marageria tondũ no ngĩrora mitandao-inĩ rĩ ũrakora ciana ithondekete tũndũ ta rĩu he angĩ marathondekete ta insect na karati ĩgatinio ĩgacoka ĩgekĩrwo tũgũrũ twa green na tũmoko tũkahana ũguo. So it's fun angĩ magathondeka digestive system magĩtũmĩra modeling clay. So nona kwĩ angĩ matangĩhota tondũ rĩu angĩkorwo andũ me macinani rĩ modeling clay although no magĩtũmĩre ndoro kĩmũrũri na ndoro but nĩ ihoya rĩakwa kũrĩ thirikari to no extend guoko kwĩ mathukuru mothe nĩgetha tũkorwo twĩ level ĩmwe. Twĩta bũrũri nĩ twĩharĩirie. Reke tuge atĩrĩrĩ gũtiĩharĩirie ũrĩa kwagĩrĩire no tugaga atĩrĩrĩ ona mwana agĩciarwo rĩ aciaragwo ukamugurira kamufuto kamwe ukamugurira gashati ugathii uguo ukurite ukimugagitha kiria bataritio riu koguo riu thaa ici uguo ri andu kuringana na challenges iria irathi kionekaga ri niguo riu kwagiriire andu magathii improvetwo nikio wonaga maita aria mbere ni hari kindu gitagwo piloting na nikio wakorire kia mbere gikigwo gikireho nigetha kihote kuonekana nigikuhoteteka na nigikubundithia kuria kwagiriire no haria tukinyite ri reke tugeta arutani nigitukenetie na no turahoya thirikari mathie na mbere na guthomithia yani to bring to enlighten people nigetha mahote gukorwo makihe ciana kiria kiagiriire na mwena tocio masi ari horo wa materials tuhote gukorwo andu magiteithĩrĩrio ona aciari ma cooperate tondu hari kindu tugaga atiriri it's a triangle ni mwana muciari na murutani na tuongerere thirikari oroho nigetha ihote ku-implement ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩgĩkorwo ngĩkĩmũria rĩu mwĩna mwĩta mwena wanyu wa arutani nĩ mweharĩirie ha kũigana kana maũndũ mangĩ maramũkorire unawares maũndũ mangĩ ũrakora rĩngĩ ibuku nĩ rĩakwĩra wĩke ũũ na rĩngĩ ndũrarĩ na knowledge tũkaga maũndũ ta ma art and crafts nĩmacokete marĩa makĩrĩ ho harĩa gatene na rĩngĩ arutani matirahota gũkorwo mathiĩte thĩinĩ wa refresher courses nĩ mũrakorirwo kana arutani meharĩirie ha kũigana. Reke tuge atĩrĩrĩ maita maingĩ gũkora atĩrĩrĩ tũgĩthiĩ thukuru iria twathomithagio rĩ maũndũ maya nĩ twathomithĩtio na nĩkĩo twĩragwo tũthiĩ na materials cia gũthondeka maũndũ tũkerwo nĩgetha mwana anyite rĩ abatiĩ kuona no anyita no tondũ nĩ wakoraga andũ aingĩ marenda kũhũthia wĩra meke wĩra na ihenya rĩ nĩkĩo wakoraga mũndũ ndarenda dig into deep rĩu koguo rĩu kuona rĩngĩ andũ angĩ marona ũndũ ũrĩ mũritũ na ti mũritũ na hanini no ũndũ ũrĩa tũmaga nja tũgathaka tũgakena tondũ nĩ tũra implement ũndũ ũcio rĩu koguo kĩrĩa andũ mangĩũrio rĩ nĩ maũnyite na ngoro ĩmwe matige kũũcambia nĩgetha ciana citũ cikũre ciĩmenyete. Ngĩongerera hau rĩ tũrĩa Madam Grace auga atĩrĩrĩ mwarimũ rĩ nĩ mũndũ wa gũikara agĩthomathomaga so ona ikorwo ndũyũ nĩ wokire no gĩtũkora oro rĩmwe rĩ so njĩtĩkĩtie mwarimũ nĩ abatiĩ kũmbugu mwarimũ nĩ abatiĩ gũkorwo wĩna ibuku rĩrĩ na rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ ũkaruta content harĩa ũkarehe haha so maũndũ maya nĩ twekaga ta rĩu rĩrĩa twekaga home science art and craft no cio cicokete but cigacoka na njĩra tofauti so kũrĩa aciari rĩ tondũ Madam auga rĩ a school is a triangle between arimũ arutani arimũ ciana na aciari so aciari mangĩ back
tari mwalimu auge ni aheana undu ciana icio cithi cigekire tondu ona mabuku-ini mau ni urakora atiriri mathie meke with the help of the parent kwi uria mareka with the help of the teacher na kwi uria mareka mewoika no na koguo tunginyitanira ithuothe twi that triangle I think CBC is the best. Yes. Na rigi gũcokia harĩa mbere tũtugĩte ũhoro wa wĩharĩria wa thirikari na wĩharĩria rĩngĩ wa macukuru gũkoretwo na kĩrĩro gĩkoretwo kuona aciari aingĩ nĩ marauga rĩngĩ CBC ũkĩtukania kuma kwĩ mũrutwo ũrĩa kana kwĩ family iria ciĩna kĩndũ na iria citarĩ nĩ mũno rakĩona rĩngĩ kwĩ ndũ mũragĩtia ciana na mwana waku kaharĩa mũciĩ wamwĩra print ni thũkũma gaciringi 30 mũthenya printing ni 50 ni ego print kana ni kuria tukuria ni mukite gutugayania andu aria twina tukiri na kaindo ri na aria matakiri. Okay, ni tuniere digweciria tondu you see he kirathire no ucore no print no uthondeke koguo ri uria we able ko print ni ko print angĩkorwo tũtirĩ able ko print no tucore ithe gũcora na ko print ri taru tuge atiriri ukwete ciana uhoro wiki domestic animals he uria guthie ko print he ugucora sioni kama kuna difference tondu uria ni arehekiria printire o ni arehekiria sorire na ni the domestic animals so ndiokite kugayania ni hari aciari maroyo undu uyu no ritu but mahabati kuoya na njira itari no ritu nigetha tuteithanie ithuothe na nigetha gutigakorwo kwina ciana ciethe wa ciana iria ingi but ni undu muhuthu muno I call no mawoe very positive. Yes. Na kionani njugirire njugi ati ndiukite kugayania gitumire tondu ariri tungirora maundu maingi ri turerwo ni go support ukigwa kirumu andu ma print kana magathondeke kindu fulani nigetha mwana ahote ku understand kindu kiu arero ugakora atiriri it all depends na hari andu mari tari utawe Nairobi ri hindo tangiona Nairobi no mundu egicaginya gukorwa giciona no koguo ugakora wa Nairobi ri tondu ndakokiona ri akerwa print tondu gikire mutandao-ini wagicagi nake agakorwo ringi na advantage nene muno tondu indo icio ciothe turerwo ri ni araciona haria na maitho ona ugakorwo ona mundu ndende no hoti ucio wa printing ri ena uhoti munene kana na faida nene tondu ni arahota kwionera na maitho tariu ni ukwirwa atiriri mwalimu wa Nairobi go and print a cow Nairobi ugakora gutire na ng'ombe koguo no athire mutandao-ini nigetha ahote kuona ng'ombe iria kana ingire internet-ini a Google one video ya ng'ombe yo no mwana wa gicagire ng'ombe waturite nayo aramiona haria nerona ina maguru mana ina nyondo ina indo cio ciothe koguo ndiukite kugayania no haria tugirio kiambiriria ni atiriri the mentality iria tukunyita nayo wanyita ni kindu kiritu ikoro gikiritu wanyita ni kindu kihuthu gia guteithia no mori gwikara meciria na goro gicokerera ni gukoretwo na outcry ikoretwo ikuguku buri-ini gatagati ka thukuru cia public na thukuru cia na thukuru cia private wakithikana aria makiri thiini wa public schools na aria makiri thiini wa private schools ni maretiaga mabuku maingi muno ni aya ni maragithoma makiria gukira aya makiri thiini wa public schools ndagirwo kirora ringi mohoro turagirwo guthoma muthenya wa irari ngwenda tukwe kumona na kuria turukana na kuria mitito-ini ri acio na matiwe CBC niki na nĩ mara expect gukorwo magithomithia riu ta ndethi kugania riri aya nĩ meti mabuku maingi ya private heno wa public ri nake agadaragetio muno heno uri nake nginya ndo CBC niki urakora thukuru imwe ina mwalimu mwe yake trained aya ngi nĩ arĩa magithiaga thini wa metagwo teachers on practice tukuhota kugania thĩ nĩgetha tumenye nĩ ĩrĩkũ CBC iria njega kana nĩ ya maragipushwo makiria. Okay, hau ri oria njugire haria kiambiriria I think thirikari ri ibati kunyita itemi handu totaru guoga mwana witwo kana ringi ona gwe kundu cukuru cia thomirio ni mai ciana citiacokire gwe kundu kwina haro ciana citirathoma so thirikari ni ibati kuingirira nigetha gikorwo ndu tura implement for the betterment of our children mathie na level imwe othe sa joke hau uhoro wa textbooks obvious private school umenye ni thukuru cia andu kiumbe koguo ri ni kugeria uria ciana ciakwa cingikorwo na access ya materials ciothe nigetha ona hindio tugeka kigerio kiu gia class 6 ri
kungihoteka ri tugatongoria koguo tutinge compare horo ona angikorwo cukuru cia government sina access ya mabuku tondu ni makiheagwo mabuku ni thirikari mostly private schools ni makoragwo me ahead tondu uyu ni mundu kiumbe na ni ekuhota ku monitor ciari yake ni ekuhota kwariria ciari yake na mere kiria arenda and then with private schools umenye ni ko fish to fishery nona koguo ri arimu aitu one taru hindi ande wira-ini hakwa ri ni kuhota kumonita arimu akwa ni kuhota kumaikaria thi ni kuhota kumera mathome ni kuhota kumera ika wahitia ni ndina time nawe na ukikompia na horo wa thirikari ri umenya hatire mundu ra hindi ticha ureka atiri koguo ri gutire hindi tungikompia horo wa CBC mostly private schools ni megukorwo me ahead ukira ke government school tondu na ungituiria taruta kuu ciana citarathoma ri mostly ni government schools ti private schools koguo thirikari itikire nigetha ciana ici citu ciothe ithe ti grade 5 twina grade 4 riu na twina grade 3 metikire nigetha ciana ici ciothe citu ri cikorwo ci level imwe nigetha gutikana korwo atiriri twekire CBC no ciana cia turukana ri citiagire na chance ya gwika atia ya kuthomithio undu uyu no ciana cia Nairobi kana handu hangi ri ni ciagire na undu uyu na ni gwakorwo na difference nene muno after the first pilot yes wow thank you tucokereria hau tuma tuge atiriri tari mwena ucio turariria horo aturukana ri ugakora thirikari ihotete kuheana material iria ciagiriire na ni tungiuria nigetha ihote kuhe arutani aria mekuma hote kuhe ciana kiria kiagiriire ri ni mabati gu support na njira nene muno ugakora tari uta guko Nairobi ugakora access ni nene muno tondu ni mihuko ndikihanaine na kuri ugakora mundu ndari kanya muno guku mihuko ikiri miega muno nuko gutire hindu gikompania miena yothe iri no the needful the government need to do something nigetha mahote kuimprove miena yothe wow mwerero wakwa wa Gikuyu TV no tugithite o wega ruciini rwa muthenya wa umuthi aturakorwo tugikiariria maundu makigie githomo na mutara mweru wa CBC rero tugikuda tumayo ndagiki imwe na gugicoka ngoro kirikiriria na ageni akwa ruciini rwa muthenya wa umuthi na mundu na mathaa makwa magithiite o guthii na tuko tugikingira amathini makiria tumenye ni gikira hanika haria kirathini na we hariri kuwa haria kirathini urakorwo kihana tukathi haraya ni ndiracokereria Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. The FKF Premier League 2021-2022 season. Serikali kuifungua ligi kwa mchuano na KCB. Leopards kupambana na mabingwa Tusker. Gor Mahia FC versus KCB FC, Saturday 25th September at 1 p.m. AFC Leopards versus Tusker, Sunday 26th September at 1 p.m. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Vic Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million.
Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 For more information, call us on 0722 364 875 0722 364 875. All visit us at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Grace mama siro shinero mnyama umuthi arakiri alimu wana makoro turo makinyitana imwe kwa imwe na mutaro imwe wa CBC na guturagira nyamena kwalifikia ore kiri ukigwatetie gwatira gufurine urege marakiuga we sawa ngimarakiuga ndukiri sawa na wakigwa maboni ma alimu ito aria makiri na ciana citu haria kirathine na niguru na ndigiye tha ciari na ngigwe na umwena wa ore ngakoro magikiuga na ne marakinio ni ndetora na tukucokerera ndereti ni turo shinero mnyama wa muthiri ndo tuko tukikirora maundu hainyu mukiri haria kirathine turateithania ati na aciari itu na kugitite korwo tukimateithia cut cost ino tureke ni ndiretio ng'ombe ndita muciari ndi Nairobi gwika ati haure aciari bena kibarua matarari na kio hau kabere tondu tore njugire hau kabere ri kwina homework irapita no kinya muciari aruga na makarehe thina muno tari goki gwitu ri turekete kanyamu kau ka digestive system gaandika WhatsApp ya thukuru ajeria atiriri bora msipeane homework yenye nitasaidia watoto nikamjibu zingine imeandikwa with the help of the parent aje you see so ona mageria avoid it kwe area mwalimu ndaguteithia mwana uyu no nginya we mwene kiatia atige mwana uyu so ni oria tugire triangle ithuothe turi atatu ri tukorwo twi alert akikorwo he haria muciari abati gukorwo involved a play part yake okorwo ni mwalimu haria ndi bati gukorwo ni involved ni play part yakwa na kwe ingi nginya ciana cireka ciike ciwoika nigetha tuteithanie ithuothe yes ona nini ketugia terere aciari ni marona uhoro wi muritu muno ni tondu maita maingi rona ni ta umerito meke homework no reke twambe tweherie undu ucio wa kunyita tene gitwehetwo wira ucio twike turi aciari no tugiteithiririe ciana citu tondu ona ria twikirathiri mwatunengera ciana icio ciukaga nigetha tuciteithiririe na uria tugire reke twike wandu wa kunyitanira moko mwalimu ateithiririe kirathini ono kamuciiri ona emuteithiririe nigetha na ukahota gutaukirwa atiriri mwana waku ni aranyita mathomo riu ugakora gwicirio na thirikari ni yonirie atiriri aciari ni marekereirie ciana muno reke ona tugicokirwo imukara tucoki hamwe na aciari makamenya uria ciana ciao ireka na gure ngimucokia thutha hanini tukorwo tukikia gutumuria rigi mutaro uyu wa CBC riria wathondekagwo ri ni hakiri na kamiti iria ikarite haria nginya ikurikia maundu maya na ndiraiguire mwalimu mwe handu akiuga atiriri mabati makorwo magiconsider makorwo na arimu haria nigetha makorwo na at the heart of a teacher nigetha mamenye atiriri tukiandika syllabus ino ya CBC ri maundu maria tukorwo tukihera mwana haria kirathi ri ndita mwalimu ri ningota gukorwo gikinyira maundu maya kana ningota gukorwo gitwarana na uri ifuku rirauga hi mwitari mwana mwiguaga he handu maundu mugikio ja leke tugiatiriri leke njuge of course andu magikara thiri hari o indo iria maconsider tondu nigetha na CBC tuki implemented ri
haria policy iria ciaikarirwo thĩ andũ makĩhetũkia na of course ndĩngĩkorwo ĩikarirwo nĩ andũ a kwendia mboga nĩ nginyanagia hangĩkorwo harĩa arutani matuĩkire involved ona madirectors ma cukuru ona ministers a ithomo nĩgetha ũndũ ũyũ wonekane kana nĩ gwĩka atĩa nĩ gũteithia na ngĩgeria kũrora ngona atĩrĩrĩ kũrĩ kategori nyingĩ mũno ta hĩndĩ twathiaga college tugathoma ũhoro wa Montessori na tugathoma ũhoro wa preschool rĩu ũgakora atĩrĩrĩ andũ aingĩ kana andũ arĩa maramenya bata wa mwana-rĩ matwaraga ciana ithomo ciĩtagwo GSE nĩ tondũ nĩ maramenya atĩrĩrĩ mwana ũyũ akũrerwo ewe agĩthondekera kĩndũ kana agĩĩciragĩria manyita gwĩciria rĩu andũ arĩa ma experience maũndũ mau na arĩa manathiĩ na nja makona ciana ũrĩa irekĩra maũndũ mega-rĩ rĩu bũrũri wa China indo ingĩ ta thimũ ici tũratũmĩra ũkoraga ciana cia China nĩcio ithondekete thaa cia moko iria tũrekĩra ũgakora ciana cia China nĩcio ithondekete ona toĩ kazi iria ciĩkuo rĩu makona atĩrĩrĩ angĩkorwo bũrũri fulani nĩ ũhotete gũkinyithia ciana ciao haha ũguo-rĩ no ciana citũ tũkũreka ciũrĩre o ũguo rĩu koguo ũgakora atĩrĩrĩ arĩa maikarire thĩ-rĩ marĩ na meciria mega mũno ma ciana ona generation ĩrĩa ĩroka tondũ rĩu nomenya of course ũndũ ũkĩ-implementwo-rĩ ndwĩciragia mũndũ wa thaa icio wĩciragia na harĩa kabere. Yes, wĩna woni ũguo mwarimũ auga niĩ nguga o ta ũguo mwarimũ auga atĩ CBC-rĩ ndiokire kũhana tarĩ gũthũkia maũndũ nĩ kwagĩrĩria irokire kwagĩrĩria tiga nĩ harĩa tũroya no ũritũ mũnene na tũkona nĩ ta ũndũ ũyũ tũtabangĩirwo kana tũta-involve-two-rĩ niĩ ngwĩciria ena maũndũ mega korwo ithuothe nĩ tũkũnyitanĩra and again o ta ũrĩa njugire mwarimũ ti mũndũ wa gũikara ta rĩu-rĩ gĩthomo no gĩcenjie kana gũkĩ ũndũ ũngĩ mũgeni na tũtibatiĩ ona gũ-concentrate ta rĩu tuge rĩrĩ nĩ ibuku ũbatiĩ gũthiĩ outside the box nĩgetha ũfish ũkĩrehagĩra kĩ ciana ciaku rĩu he tũndũ tũingĩ tũrona arimũ magĩka ũgakora ona eciria kĩũndũ okera ciana ciĩke rĩu marathondekaga scarecrow ukona kaũndũ kau gekega mũno moke na mbaũ moke na matangari moke na kĩ ukona kaũndũ kau gekega mũno ĩndĩ marathondekaga sources of river ugakora mathondekete kĩũndũ gĩthaka mũno so ugakora nĩ kaũndũ kega nginya ona arimũ magĩthomithia it's fun wĩna ciana icio nginya kĩrathi na toguo mwarimũ auga atĩrĩrĩ nĩ tũrateithia ciana ici in future angĩkorwo mwana ũyũ ndarĩ kĩndũ araigua kĩrathi-rĩ angĩkorwo agatuĩka bundi wa nguo-rĩ rĩu gwitũ nĩ maratumaga nguo makonio ũkaigua makiuga process icio na types of sewing so ugakora mwana ũyũ narĩkia cukuru-rĩ angĩaga chance ya gũkorwo nĩ ahetũka na marks iria cirendeka nĩgetha athiĩ college ageke course ĩrĩa areka-rĩ no eke course ya moko yes wow na tukĩrĩkĩrĩria-rĩ hena thĩna ũkoretwo wĩho na nĩguo thĩna ũrĩa ũraingĩra mwena wa CBC thĩna wĩgiĩ thogora na the cost ĩrĩa tũgũkorwo kana no gũkorwo ũgĩthiĩ cost ĩno ya gũkorwo akĩmonitor CBC akĩensure atĩ CBC nĩ run smoothly rĩngĩ ũraigua aciari magĩikia mĩhũa makiuga atĩ nĩyo ndiye ona thirikari rĩngĩ atũrĩti kana tũrenda CBC kana tũrenda tũgĩtuo na 844 nĩ ũndũ wa mathogora maya maragĩũka no gũthiĩ thogora-inĩ ũyũ nĩ mwarimũ ũyũ nĩ thukuru ũyũ nĩ mũciari kana nĩ thirikari niĩ Kenya tuge atĩrĩrĩ rĩmwe nĩ tũhĩtagia tũkiuga atĩrĩrĩ mwana nĩ wa thirikari tũrĩtũrie madam your first born is in class 8 naona nĩ ngũrire 7 so no ũtĩkaga care ya mathomo make nĩ mwana nĩ wakwa na tĩrĩ hĩndĩ ingĩmũikia ndĩmũheane na kuona kũrĩ thirikari no no ũkĩũragia mau mothe wa mbũi-rĩ harĩ maũndũ na thirikari ingĩbatiĩ gũkorwo so nyamba njokerie kĩũria kĩa mbere mwana nĩ wa mũciari tondũ rĩrĩa twatũmana mabuku-rĩ rĩrĩa twatũmana karamu-rĩ ndikuona ũrĩa thirikari ĩgũka kũgũrĩra mwana wakwa karamu ĩyo nĩ responsibility yake ya mũciari agũrĩre mwana wake kĩrĩa gĩothe kĩrendeka rĩu-rĩ thirikari no yũke handũ atĩrĩrĩ nĩ program njerũ marehe mathiũrũrũke makĩmenyaga atĩrĩrĩ kwĩna St. Rona Academy kwĩna Success Junior
kwina area ingi na kwina area ingi ithe matithiũrũrũkaga mathukuru ma thirikari na maka make sure ni marehe material iria cirendeka ona ici rĩ rĩu hau niho mwana arokĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ mwana wa thirikari na gũtirĩ mwana wa private school angĩkorwo nĩ mekũhota gũthiũrũrũka private school rĩ government schools mathiũrũrũke nginya private school kĩrĩa maraheana kũrĩa rĩ maheane nginya kĩ nĩ tondũ ona twagĩka kĩgerio rĩ at times private schools nĩ iratongoria igakĩra nginya kĩ government school so matibatiĩ ku exclude our schools ni moke nginya gũkũ gwitũ matũrie atĩrĩrĩ nĩma nĩ tũrekĩrire CBC nĩ hamũremereirwo angĩkorwo nĩ materials tũtarĩ nacio rĩ nĩ marehe tondũ ta rĩu ithuĩ rĩ hena around 3 government schools harĩa thukuru itũ ĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa maroka kũu rĩ nĩ macere nginya gwitũ moke mamenye atĩrĩrĩ Success Junior kana ĩrĩ ĩngĩ kana ĩrĩ ĩngĩ gũtirĩ na ABCD so reke tũmateithĩrĩrio nao nĩgetha ciana ici cithiĩ lengo nĩ ciana ici ciothe igĩkinya nĩ gwĩka kĩgerio gĩkĩ rĩ tũtirenda gũkarora mahĩtũka atĩa tũtirenda gũkarora atĩrĩrĩ Success Junior rĩ nĩ magũire tondũ matirĩ na material nĩguo kana thirikari thukuru fulani rĩ nĩ magũire tondũ matiagĩire na kĩ na material cia kũigana yes na ngoro tukĩrĩkĩria na kĩũria gĩkĩ na nĩ kĩũria andũ aingĩ makoretwo magĩkĩũria nĩ twarehe mũtaara mwerũ tũrakorwo tũkĩherera ũrĩa atĩ twomenyaga na kĩgeranio kĩrĩa kĩa mũico CBC rĩ ngirĩndi ya gatandatũ rĩ tukama evaluate nĩgetha tũhote kũmenya magathi hau hangĩ rĩu rĩ reke tuge atĩrĩrĩ harĩa hakinyĩte rĩ o torĩa tugire mwana agĩciarwo rĩ harĩ process yake ona ithuĩ tarĩu ona haha tũkinyĩte rĩ no harĩa tũrathiĩ tũkĩrutagĩrwo guidelines cia gũtuonia kana cia gũtũtongoria ũrĩa twagĩrĩire gwĩka na tondũ nĩkĩo kĩrathi kĩa mbere kĩrĩa kĩaigirwo gĩa CBC rĩ tũrathiĩ andũ maraikara thĩ policy ĩkahĩtũkio tũkareherwo tũkerwo ũũ nĩguo hagũthiĩ na mbere so hau hena challenge tondũ na ithuĩ tũtirĩ na ũtheri wa na harĩa kabere ũrĩa ũgathiĩ gũtirĩ mũndũ wĩna ũtheri tondũ no nginya rĩu committee ĩrakorwo nĩ gũikara thĩ kana no ĩrathiĩ na mbere na gũikara thĩ ĩtũmenyithie ũrĩa hagũkorwo hagĩthiĩ na hau kabere tondũ tarĩu ona ithuĩ twĩna ciana icio twĩnacio rĩ tũtiũĩ kũrĩa tũgũcitwara rĩu koguo rĩu nĩ government yũkĩte twĩre atĩrĩrĩ ciana ici mwaharĩrĩria rĩ mũgũcitwara harĩa you see that one is still a challenge koguo rĩu rĩ rekei tũtuĩke patient na tũtuĩke flexible ũguo noguo ũndũ ũngĩ ingĩhoya andũ othe ũhoro-inĩ wĩgiĩ CBC so ona nĩ ngĩandi hau ũguo madam Muga gũtirĩ mũndũ wĩna ũtheri wa na hau kabere sometimes ona nĩ tũrahũranĩra thimũ tũkorania ũgakora mũndũ enil gũtirĩ mũndũ ũĩ beyond hau tũkinyĩte and then nĩ twĩragwo angĩkorwo gwĩ kĩgerio gĩgwĩkwo rĩ huwa inatumwa ũkerwo so ti ũndũ wa mũndũ binafsi angĩciria atĩrĩrĩ atĩ ũmũthĩ grade 5 rĩ megwĩka apana nĩ kwĩrwo twĩragwo so ũguo madam Muga tũtuĩke patient rĩ magĩa na ũndũ mwerũ marenda twĩke rĩ nĩ maugaga hendi mahingaga nginya okorwo hatirĩ kĩgerio kĩrekwo rĩ kana he kĩgerio gĩgwĩkwo kĩa grade 5 kana grade 5 ĩgatuĩka nĩ announcewo na andũ othe mageka at the same time so gũtirĩ ũgwĩka ũmũthĩ gũtirĩ ũgũcererwo twĩkaga hĩndĩ ĩmwe ithuothe koguo no kũhe ũndũ mwerũ ũgoka rĩ tũkerwo twĩke ithuothe okorwo gwĩ kũrĩa tũgatwara ciana ici rĩ nĩ kwĩrwo tũkerwo ciana icio cigũthiĩ kĩ handũ hana kĩgeranio kĩa haha mũico nĩgetha ume kĩwango kĩa grade 6 maingĩre hau mbere rĩ gĩgakorwo gĩgĩkwo nĩ kĩgeranio gĩgĩkwo kĩa hau kana nĩ mũgakorwo mũkĩrora wĩra ũrĩa manaruta hau gabere okay tondũ nĩ tũtũmagĩrwo nginya mathomo ma ũrĩa harĩa tũkinyĩte na ũrĩa gũgũthiĩ rĩ I think ta rĩu he igerio iria mekire kĩa neke tiguo na nĩ mokĩte magĩka kĩgerio kĩngĩ so marks icio ciothe rĩ nĩ kũ award makaward handũ hamwe na kĩrĩa rĩu mageka then ĩkwo na percentage nĩgetha tũmenye mahĩtũka atĩa so ti mũndũ kamua atĩ tondũ rĩu Success Junior nĩ niĩ ndĩho rĩ nĩ niĩ ngamua ona marking yao rĩ twĩrĩa twamakaga tũkamekĩra 100% it's a very different thing tũtiramamakĩra na okorwo anyita 100% tũgekĩra 100% apana hau nĩ harĩ na kĩũria mũno rĩngĩ niĩ ndakorwo nĩ mwarimũ na ndĩna thukuru yakwa kĩũmbe rĩ nĩgagĩtũma ngahĩtũkithie ciana ciakwa ciothe it's very different tũtiramekĩrĩra na 100% 1% apana tũratũmĩra exceeding ugathiĩ ũthiĩte na hena marks okorwo nĩ 4 hĩndĩ ĩyo agĩte ciothe 3 agĩte kamwe 2 1 no gũtirĩ gwĩkĩra 0
Tire kwa biũ. Atire kwa biũ. Ndangĩgwa biũ tondũ tũragĩka maũndũ practically. Na hena thĩna mũnene mũno tondũ ũguo tũrathĩrĩria tũkĩũragia challenges iria ciĩkuo rĩ ũgakora andũ aingĩ nĩ maratũmĩrwo igeranio icio meke angĩkorwo twĩna mũtandao ũrĩa wagĩrĩire rĩ ũgakora ndũnahota kũmenya hena kĩgeranio kĩrekwo koguo ona ngakorwo ngiuga hena thĩna mũnene mũno ũrĩa ona thirikari nĩ ĩbatiĩ kũingĩrĩra mone a better way ũrĩa gũkorwo maũndũ maya magĩkwo tondũ no ta hĩndĩ ĩrĩa kwanauncagwo kwĩna KCPE wakoraga bũrũri mũgima nĩ ũramenya mũthenya mũna nĩ gũkorwo na KCPE onakorwo kwĩna delay rĩngĩ nĩ oigire kũrĩa kwĩna mafuriko na 1 2 3 but the government is aware no rĩu thaa ici rĩ kwĩna problem ĩmwe tondũ ũrakora atĩrĩrĩ cukuru fulani rĩ itinamenya kĩgeranio nĩ gĩgwĩkagwo tondũ rĩngĩ matirĩ nginya na internet kana ona mũndũ ndarĩ na bundles cia kũgũra ahote kuona maũndũ mau magĩkwo koguo rĩu maũndũ mau mothe makĩarĩrĩrio metha-inĩ rĩ nĩ tũngĩũria mahote kũmenya ũrĩa cukuru ciothe ihota gũkinyĩrwo nĩ information hena ũndũ ũrekwo country wide na nĩgetha ona awarding cia ciana rĩ gũtigakorwo kũrĩ arĩa matuĩkire more advantaged na angĩ magĩtuĩka disadvantaged tondũ angĩkorwo ũratuĩka hena page yahingũrirwo ya mwana ministry-inĩ ciretwo pathways o mwana nĩ arabindĩrwo marks ciake hau kuma kĩgeranio kĩrĩa kĩambĩrĩirio kĩa mbere kĩrĩa kĩratuĩka nĩkĩo gĩkanaraicwo gĩkwa average ndagĩka-inĩ ya mũico rĩu koguo nĩ tũkũnimo andũ nĩ makwenda gũthomithio zaidi. Yes, gacio mwe tũgũkĩthaithia maũndũ makĩgie CBC gũkũ bũrũri-inĩ na mũtaara mwerũ ũrĩa ũkĩrĩho wa gĩthomo gakĩona Titus Irũngũ kuma kũrĩa mwana wa Gĩthũrai 45 akiuga kĩrĩ thĩiniĩ mũno na gakiuria atĩrĩrĩ maũndũ maya mara ciana maũndũ maya ciana ciragĩkorwo cirerwo cigĩke mĩciĩ-inĩ rĩ nĩ necessary the practical bit of it. Is it that necessary? Like it is very necessary. Tondũ arĩrĩ mwana ũyũ akĩheo kĩndũ kĩrĩa rĩ nĩkĩmũteithĩrĩrie na hote gũkorwo akĩmenya ũrĩa abatiĩ gũgĩka. Rĩu kĩrĩa mũciari take abatiĩ gũkorwo agĩka nĩ atĩrĩrĩ njĩre Mr. Irũngũ nĩ ahote kũmũteithĩrĩria ahote kũmenya ũrĩa gwĩka atĩa understand kĩndũ kĩu ahetwo na tũtige kũritũhia maũndũ maya tondũ tuona nginya mĩtandao-inĩ ũrĩa andũ marakĩũthekerera angĩ magathũkĩrĩria ona angĩ magakenio nĩ maũndũ maya. Yes, Kapri akiwa kũrĩa mwena wa Gatundu South kũrĩa thĩinĩ wa mĩtambo mũno cia mwanya na gakiona hau no gũkorwo gĩkĩrĩkĩrĩria na ndũmĩrĩri citũ rũcinĩ rwa mũthenya wa mũthigaro cia mwanya mwĩrori wa Gikuyu TV na gũkorwo gĩkĩhe kanya gaka ageni akwa makorwo makiuga kwa heri na mũgĩtũgeithie mũgĩtwĩre mũkoragwo mwena ũrĩkũ reka no mũgĩtwĩte na inyuĩ tũgĩũkĩone CBC ũrĩa ĩragĩthiĩ na mbere. Reke njuge o rĩrĩa ngwĩkĩte introduction hau mbere tũtagwo Grace wa Mwangi kuma mũciĩ-inĩ wa Nairobi cukuru-inĩ wa St. Lona wĩ gũkũ Nairobi mwena-inĩ wa Lakisama ngamwĩra inyuothe mũke nĩgetha tũhote kũ-embrace CBC tũhote kũrera mwana ũrĩa agĩrĩire tũtige kũrera ciana ihana matumbĩ no tũhote gũcihe the right knowledge. Yes. Mwĩrori wa Gikuyu TV nĩ twakena nĩ tondũ guo mwatũthikĩrĩria na niĩ njĩtagwo Maso wa Mbũi wa Mũrĩmi kuma cukuru wa Success Junior Mathare North. I think we neighbor Gikuyu TV na ngeithia aciari othe a Success Junior Center ciana ciothe arutani na ngeithia Mr. Mũrĩmi njoke njĩre aciari othe a Mathare North. I think in Success Junior there is something cooking about Success CBC, so they bring their children at Success Junior Center. Wow. Gacio mwanya mwĩrori wa Gikuyu TV rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩkorwo tũgĩkĩarĩrĩria maũndũ marĩa marakĩrĩho na mũtaara-inĩ mwerũ wa CBC gũkũ bũrũri-inĩ na ciũria rĩngĩ iria ũkoretwo nacio nĩ twakorwo tũgĩcokia imwe ciacio na tũgũthiĩ tũkĩaragĩrĩria maũndũ maya nĩgetha andũ othe makorwo magĩkĩerewa magĩkorwo na ũmenyo wa ndeto ĩno ũrĩa ĩragĩthiĩ na mbere kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ ũgĩthiĩ mũthenya wa rũcinĩ gagĩtuĩka Kamau wa Mwangi wĩra gĩkũnda nĩ tũrĩ agĩkũyũ na mũmbi na tũtirĩ makoro twethe nĩtũmenyaga kũramata na twaramata tũmenya kũrora acio tũrigainie nao matindĩatia mahana atĩa nĩgetha ũkĩhota gũikara mũtũrĩre ũyũ ũgĩtũhĩte matukũ-inĩ maya tũkĩrĩ na tũgĩũka mũthenya ũmwe no kũrĩhũtha maũndũ no marĩhũtha. Dennis Kĩmũnio Kĩnyanjui gĩkũgeithia mũno na gagĩkwĩra ũngĩigĩthanirie kũrĩ mwena wa pipeline na ũgakĩnjĩra we mwene akenete mũno by the way tũragĩtĩra gambuti ciakĩumĩra wĩra rĩ ndatwaraga atĩ cikendarĩhagĩra cigathambio lakini tũthaburia harĩa riko rĩ nĩ tũrathambio wega tũgathera. Yes, gacio mwanya mwĩrori wa Gikuyu TV ũnye mũthenya wa rũciũ tindia wega. Thank you.
Gikuyu TV.